akaruta murera kabaga shushu noke hake viro kabaga shushu noke hake viro dera sirianie ikiaga shushu jigore ndemekuga kaya pesa siyo koro kangorera nduthi ega kuage yege gatwara ndonyo tomaisa twagere nanie Kimaiyo ndonge tomaisa twagere nanie Kimaiyo ndonge ofio jakisana tome pure sire kuiniwe moaru aretia pizza nayaga akererithia takarukenge koiga tutigane tondu wewe moharu kabaga shushu nokaria tumianga kabaga shushu nokaria tumianga ndĩreciria ikiaga shushu jigore andu mekuga twaheo mbeca cia kũrũka ngũrĩra nduthi ndĩgakuage ngĩgatwara ndũnyũ tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge ofio 90k gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwĩrirĩria kĩndũ age gũtirĩ mũrĩmi ũngĩtheka kĩmera gĩkĩũru maica-inĩ maitũ tũhoyaga gũtherema tuonana twaga tũkoiga Ngai aroma tuonana twaga tũkoiga Ngai aroma ndĩreciria ikiaga shushu njigua ũrĩa andũ mekuga ngaheo mbeca cia kũrũka ngũrĩra nduthi ndĩgakuage ngĩgatwara ndũnyũ tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge ofio rĩrĩa njũrĩtwo nĩ hinya gakanyũmĩrĩria kahutahutia nderu niĩ ngona hinja ndakanyita guoko gakaruta taito twathiĩ gũcera gakagũraga thubu twathiĩ gũcera gakagũraga thubu ndĩreciria ikiaga shushu njigua ũrĩa andũ mekuga ngaheo mbeca cia kũrũka ngũrĩra nduthi ndĩgakuage ngĩgatwara ndũnyũ tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge obi ndĩreciria ikiaga shushu njigua ũrĩa andũ mekuga ngaheo mbeca cia kũrũka ngũrĩra nduthi ndĩgakuage ngĩgatwara ndũnyũ tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge tũmaica twagĩre nanie Kimaiyo ndonge ofio Goreta mama cirohingũra twarie nacio mwenake mwĩrenire na ũru maũndũ makwa ndĩrageria nduma-inĩ nĩngũkwĩra wenda kũmena ũmene ona wamena gũtirĩ muoyo kahe watuĩkire wanjirũke wĩra waku na kũithia ndũme njeci wabana maitũ ona magũkania ũmeraga tĩwe ndũraigua gĩkũyũ wĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia niĩ nĩngũmbũka ihinda iraya cira tũtirigaine ũite nyendaga kũmenya kũrĩa ũtũire itwara njĩra wonekaga gĩcagi wĩra waku noguo ũrĩa rũmenjũba gũtirĩ kiumia ũtacenjagia mũthuri atuĩkire wanjirũke
wĩra waku no kũigithia na majeshi Avana maitu ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ wĩko rĩo kwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia Esther wa Mercedes Ngai Ndirango wa Mwakaza Geithia Waithĩra wa Harem Ina Chris wa Dagma Nĩwatũma gũthema itikwenda gũteng'eretie wandogereria ndogo ũgĩkacoma ciũtarĩ na matikire wacirũkĩ wĩra waku no kũgeithia na majeshi Avana maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ. Yes, kono tikoge nĩ thĩinĩ wa Kameme TV kono ndahota kuga no njige ona makiuga thĩinĩ wa tugetha Ngai asante niko salama na wewe at even us why have you not I know wiki ututete ogwo I need ndiramenya niki I have missed you dearly me too for the story Murori wa Kameme TV tuna muruti ugene 90k Msoh no twajiria nake na tukire ona command Kimaiyo tuthi na mbere na tukimamenyaga na 90k Msoh na command mathi na mbere na gututhakira nyimbo iria twendete muno makiria umuthi akiri wa Friday ni Kwibarita Friday guko thini wa Kameme TV na nie non sizi wange thena ni tukuharire tafarira njega ugo tuthite na mbere na gukinyukaniria nawe rwimbo ndungenina ni tu na gakiona thini wa mutambo mwekuo muno makiria Jega wa Njuguna wikuo huko mwana wa Kipipiri ati hau hagacoco ni aca ni aregana na rwimbo ru na Commander Kimaiyo ni agukora gitutariria kira kiratuma kiende kuhikia gacoco na Ikuru Pipeline twi hamwe rwimbo ni tu mugithi ucio ni wa Sinta Wanga na tugithie na mbere ndirio na mbeca guhariririe ciringi 150 iria ona ti ciakwa ni ciakuwe mwiroreri wa Kameme TV na ndirakenda gunengererie nigetha ikorwo gigutithia muthenya wa umuthi na uingira kuhotanagira kana ikoragwo iciaku guthii thini wa thimu yaku ugekira paybill na niyo ya 5703131 ita paybill number yaku ugacoka ugekira account name a pata na ciringi ugekira 100 ni 5703131 account name ugekira pata na ciringi ni 100 nawe ugakorwo na kanyango negerie mbeca ciringi 150 na ndakenda kunegeria muhotani witu na niwe ogwitwo Paul Karaoke namba yake igakirigio na 508 neo namba ya Karaoke nigetha ndikimuragiria mbeca ciake ciringi 150 niwe wihotanire Kimani uhoro wa Karaoke uhoro waku Karaoke uhoro waku good morning we monore ko fano ni demo na gigiri gigiri girigiri nikiwe ka ku girigiri kokola na gatuka spare part tatureka ni wathaka pata rucini ruru muthi no ria wagika ne gashide ile kwalipa na mpesa edi beke la 57 0 count date kapata ekla shiringi kanaremo na wekira shiringi 100 gaspe duke yaku no endo kumiandandura no nyenda kumiandandura pia Ukireke guteithiririe gwika uguo na kunegereria ciringi 150 iria wehotanira guku thiini wa Kameme TV. Tigaitharo. Yes, tithero. Kido mwenda thaici. Desires muno makire ciringi 150. Ngai kana mundu tondu kawira nege kwa ndandu kari. Niguo. Ni na weekend gakorwo kidekirire wega. Hau waiga mwico. Aya thigikoro utinde we na muthenya mwega. No githi na mbere na guthaka wahota guthaka ukuhotana o ingi no nginya ngithaka ndiketia guthaka asante sana aya thank muno ona we mwiroreri wa Kameme TV uri ona kanya kangi ga gukorwo mbeca icio ciringi 150 iciaku koguo githi na mbere ndagika itari kuraihu ni gukorwo gikunengeria mbeca icio ciringi 150 mutambo-ini wa Kameme TV twina 90k Msoh na twina mundu witagwo Commander Kimaiyo 90k
Ui mwega. Ndi mwega muno. Abore nitugukorwo tugikaraniria nawe. Kimaiyo. Wajirie kuina ri kana thabarĩ yaku ya wini yanjirie ri? Ndambirie kuina 2019 to niguo ndarutire rwĩmbo rwa mbere. Rwetagwo atia? Rwetagwo Tũmĩwani. Tũmĩwani? Tuhutirie hani? Na nĩma kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩ riri, ona ũngĩteo we ndũngĩnina wiki, mĩtugo yaku ĩgucagĩrĩria andũ, gũtuiko baby o ta thahabu oi, waingĩrire wĩkĩrĩte tũmĩwani, na kaminisi katiga kũnyitĩte mũno, o nginya DJ aburo akuona, akiuga kipindi ndicharara salamae, na movie akoretwo hĩndĩ ya mbia, tena nĩkĩndĩ na nĩguo agĩkĩra ihu, ũkĩmũhĩngĩca makiri ciake, titherũ baby ũkoragwo wĩ mũthaka. Rĩu rũrĩ rwa mbere. Rũrĩ rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Na hihi thabarĩ yaku ya wini ĩkoretwo nĩ andũ arĩkũ ũkoretwo ũkĩrora igũrũ ũkĩ-inspire nĩo nĩgetha ona uge rĩu nĩ ũngĩra thĩinĩ wa studio record nyĩmbo ciakwa na ndĩcirute? Mũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩni-inspire mũno nĩ andũ aingĩ, nĩ aini kadhaa. Wa mbere the late John Demathew. Ndakoragwo ngĩthikĩrĩria ona nginya rĩu nĩ mũno nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Wa kerĩ hena Samido, andũ ta Naite Kĩai bado no marangucĩrĩria mũno. Yes. Thabarĩ ya wini ĩkoretwo ĩhana atĩa? Thabarĩ ya wini ndĩngĩrwo nĩ nditũ na ndĩngĩrwo nĩ hũthũ, tondũ kwa mbere no ĩgũkorwo ĩ nditũ tondũ wa lack of capital, tondũ music ũtarĩ na mbia nĩ hinya mũno, tondũ nĩ ũrenda kũruta rwĩmbo rwega, nĩ ũrenda gũthiĩ studio njega, nĩ ũrenda kũruta video thaka, so ũtarĩ na mbeca ũgakora nĩ ũraremwo. Kuguo nĩ ĩkoretwo ĩ mĩambato na mĩikũrũko, no ndũkĩrekanĩirie no ũthiĩte na mbere. Rĩu kwaca rĩu hĩndĩ kwagĩrĩte mũno. Nĩ hĩndĩ gĩakeru? No mera mũndũ akĩambĩrĩria ndakoragwo akĩmenyeka. Thaa ici nĩ ũraigua mũndũ akwĩra niĩ nĩ ngũrũgama na video yaku, nĩ ngwĩka ũũ, maica magĩkorwo me mega. Kuguo nĩ ũkoretwo ũkĩheo support na ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ andũ thĩinĩ wa wĩini-inĩ? Mũno. Aini kana arata kana aciari? Othe kuma aciari kwĩna arata na kũrĩ ona aini. Aya ũkĩrekeria rwĩmbo rũu ũkĩrekeria rwa kerĩ? Ngĩrekereria rwa kerĩ rwetagwo Njohi nĩ Baby. Njohi nĩ Baby? Ndĩrathiĩ ũguo ndĩrarekereria rũngĩ rwĩtagwo Kanyũmba ga Cuma, na ndĩrarekereria rũngĩ rwĩtagwo Wendo wa Cũngũrũi, na rĩu twĩ haha ngũhikia gacũcũ. Rĩu rwĩmbo rũu rwa kũhikia gacũcũ-ĩ, nyĩmbo ciaku wandĩkaga atĩ tondũ message we nĩ nditũ ĩrathiĩ ũguo, nĩkĩ hihi ũhĩngĩcĩtwo ũkona mbeũ njĩthĩ gũtirĩ rĩu? Nĩ economy ũrĩa hana. Nĩ kũũru? Nĩ kũũru biũ. Gacũcũ nĩko gatarĩ na mabataro? Gacũcũ gatirĩ na maũndũ maingĩ. Ta rĩu gacũcũ gatingĩkwĩra nĩ gekũrĩa pizza, no gagwĩtirie tũmĩanga. Mĩanga nĩyo ĩna raithi. Ano mĩa mwanga nĩ 10. Pizza no akĩona ũrĩa bei yake ĩikarĩte. Rĩu warora ũguo kona economy anga gacũcũ we maica nĩ mekũhũtha, plus nona nĩ karagĩra mbeca end month, na icio itikaga cia andũ akũrũ. We wenda kũrĩa cia retire? Tũgũthiĩ tũteithanĩtie ũguo na kĩrĩa cia macani ciĩtagwo ndũ mũtindeithirie? Ciĩtagwo bona thia mathani. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ ũngĩenda wĩini waku ũkinye ha, nĩkũ ũngĩenda gũthaka? Na hiyo na ndiũĩ kana thaa ici rĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthaka kana nĩ na band kana ona nĩ gũthiĩ irabu-inĩ ũgakenia andũ kana magongona-inĩ, ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ ngoretwo ngĩthiĩ irabu-inĩ, ta rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Naite Kĩai ndĩmwĩta mũthuri, nĩ akoretwo akĩnyita guoko mũno tondũ every mũgithi wake nĩ akoretwo akĩhe chance. Rĩu nĩguo ndĩroka nyumĩrĩire wega o kahora. Naite Kĩai akahe chance ngaina, ngathiĩ ũguo ngĩendekaga na ngakena mũno. Na no na matanya ma gũgĩthiĩ na mbere, hihi nĩ kuonaga ũkĩgani no nyende gũthaka gũkũ kana nĩ kĩrabu kana nĩ bũrũri kana nĩ igongona, ũndũ ũcio wĩriragĩria? Nyenda ũgatuĩka international musician, ndicindanaga na mũndũ, nyenda ũgatuĩka the best. Nĩgetha ũthake nginya mabũrũri ma nanja. Thake ũkaigua ndĩ Germany, ũkaigua ndĩ bũrũri wothe. Ona gwathaka nginya China ona kaba twĩbundithi gĩ-China. Nĩ ũgũina nĩ ũgũthiĩ ona no gĩthweri no mabundithie ko nĩ ũkĩũĩ wega? Tũgũthaka rwa gĩ-China, twakinya kũu tũgathaka gĩ-China. Ciothe? Twakinya kũrĩa twathiĩ gũtuĩka international nĩ kũmaanisha
hatire handu utangifit tariu wathie mabururi fulani no uthake rwimbo wathie ona tiga mabururi ona guku gwitu Kenya tuge wathie for example weterwa mugithika Kameme andu acio ni ukuhota kumakenia to ati nyine njuke nyine nyimbo cia Gikuyu being international ni gukorwo hatire rwimbo utangithaka andu aria marenda rege ni uguthaka wakinya Murambesi na no ngita ni uguthaka ainigida na riano ni makoretwo hihi na gathina ga gukorwo makiamukirwo kana nyimbo ciao ikaremwo ni guthaka na ni ona ndarora channel yaku ngona nyimbo ciaku ni ikoretwo ikigia na views njega mundu eta muini mweru tondu ainigi ni makorwo na thina ucio hihi ni uhate ukoretwo kuhota gwika nigetha ono market muno ukamenyekanya nyimbo ciaku ndu magathi na mbere na gucirorera mostly ona kiria kiratumite ngo ringi ndithire ndathi interview ya rwimbo ino ni ya mbere ni ya mbere na ni ndirakena muno tondu wa riri andu maigua oko kindu ni kiega andu ni makiendaga uguo views ona tariu rwimbo ru rwa nguhikia gacucu uguo ndirona rugithie ndirakena tondu ni andu mararuigua makaigua ni rwega ugacira mwenzako magathie macite uguo na ruo rwimbo rugathie rwambatite uguo kindu kiega ni gitwaraga githiite na hihi ona ndui mitambo-ini ya kuria tondu tugithi na mbere na kwaria mundu tariu ararigwo YouTube yaku itaga atia Facebook koragwo kiita atia nigetha ona tukiaria andu magagithie hau magagikurora kila handu ni nditaga Commander Kimaiyo na ni commander ya COMMANDER ira ya githungu commander ya githungu handu mandikaga yake ya Gikuyu ni commander ya CO Facebook Commander Kimaiyo kila handu Commander Kimaiyo subscribe share na nigwenda gukora ma comment hau mujire tucamanirie handu fulani Kameme TV uguo niguigua ngenete muno nagakiona hena andu muno maroria no wende gukorwo na namba yaku nigetha hiyo na ngenda akubook ni ukoragwo na namba ya wira no uhe mwiroreri nigetha akorwo agenda kunyikoraniria nawe ri akorwo agigukinyira namba yako ya thimu ni 0741209219 0741209219 ni andu mangikunyita iyo uhurite kana ugitiga kandumiriri hau niga gukoka nginyirite ngatho muno muno Commander Kimaiyo muroreri wa Kameme TV tukurahagira tarada ciothe ire ciwekane na irathi na mbere na gukunuka na twagithi na mbere na kwarania na Commander Kimaiyo ona no okoretwo akinyitirira guoko muno ni 90k Msoh uria tukire nake guku thiini wa studio gukorwo wi wega mundu riria muini ambatira ri agakorwo akinyita ari angi magakiambata nao na tukigithie na mbere ndariganwo no kuririkania ati twina ciringi sisi wangethe na ciringi 150 kuhaririirie guku thiini wa Kameme TV mbeca cia no ikorwo isia kuna njira huthu ya guthie kuria thiini wa paybill ugekira paybill ya 5703131 ita paybill number yaku na account name ugekira pata na cio ciringi ugekira 100 5703131 paybill ni paybill number account name ni pata na cio ciringi ni 100 nawe ugakorwo wina kanya ga ukihotanira ciringi ciaku 150 guku thiini wa Kameme TV na gakiona ndobereri cianyu ni nyingi muno makiria Steven Ndongo tunawashika live kutoka Bloemfontein South Africa okay karibu sana adwa South Africa kezia wagetao wimana wa Kiambu high area karibu good morning Marvelous watching wimana wa Nanyuki ambia 90k aanze kuvaa mafefe yo mafatita mkata ni Sylvia the Queen haya ni msimu waneki good singing ucio ni tumana Commander Kimaiyo no ratuinira tarada enayo muno makiria na akirina nyimbo ciake kuria mwena wa YouTube salimia Commander Kimaiyo sana na 90k ucio ni mirega tugu Pablo auta munanda Kimaiyo hau ni fio ni very asante sana Pablo ni kwirorera ka Kim Kimani mwena wa Naivasha salimia 90k na nichezee moja ya J Salim imefikia watu wote wa Dafifi Central na wapenda sana man kama 90k ndani sana na ni woyo twirake thini wa studio situ hi yes I'm Hubbard thank you're welcome yes thank ukoretwo hana atia niko fiti no kiria no mutumia ndagire ni wekoretwo gietha no ukorwo nduretha riu we wa kiurari asa no rera ruga hau Dego propose ra sorry tuyonia wow thank national TV thank yes tukiambia mageithio no kwikano no rakenda mutu wahota kuonera thini wewe mundu ndageithia mwiroreri wa Kameme TV na
Umuthi ndigua ndina mahanja mathuiti makeki makuina. Yes. Tuine. Ni kasonge. Erekereria rumwe. Kasonge. Ngai. Ruo. Uikara bakite niki. Ni maru ndu kukihariria kuina na kiwa ndigeru. Yes. Ngai. Ruo Vivi. Yes. Doigan dinge tirarenge nengoyage Korogetio tanage no metugo akusiko anema nadigeda Kuonokio aderoreire nadigeda Kuonokio aderoreire Siko gaito kawenda gateana maisha Kanaitenyo na gatotea gambau Ona tondu wetaga sire kuini ndakurora Nyonaga toguruka oisiko gaito Nyonaga toguruka Ngai Ruo Tekia we Ena kioria Nienderenda ujogerie no akue Niriake mbeca ni muoyo Tondu hiti Tuonana wetagia mbeca Njuria kaimwa Ciaranĩirwo na Jundasi Njuria kaimwa Ciaranĩirwo na Jundasi Siko gaito Kawenda gateana maisha Kanitenyo na gatoteaga mbau Oi ndakurora Nyonaga toguruka Oi no nzizi witu Nyonaga ndugurukaga Yuma request He mundu ku request itaka J Hena kiuria Nienderenda ujokerie no akue Iria mbeca ni muoyo Tondu hindi Tuonana wetagia mbeca Njuria kaimwa Ciaranĩirwo na Jundasi Njuria kaimwa Ciaranĩirwo na Jundasi Siko gaito Kawenda gateana maisha Kanaitenyo na gatoteaga mbau Ona tondu wetaga cire kuini ndakurora Nyonaga togurukaga Oisiko gaito Nyonaga togurukaga Ani mwari wa muyu kwa jamande muma Ninewe okoroganja mwendo kaetagu Kanuma irumi joruia ni itangigwe Ukinjitaga gatate ya mundurume We mwendo ataikara ndi ucokie ngorondu Onethe na twana ria twinawe kahũa Twagethaga kahũa mwendo mbura kiura Guona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kacarini Guona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kacarini Twĩnawe marũrũi wanyendete kwĩndi Okagĩraga tene ũkandugĩra njai Na twathiĩ kahũa-inĩ twatuaga raini Citi twetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ We mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu Onethe na twana rĩa twĩnawe kahũa Twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiura
kuona toriganĩirwo nĩ imbere akacarini, kuona toriganĩirwo nĩ imbere akacarini. Ijarikaire gako kuona takarore na ngo ciothe wone matĩ nĩ kĩrũtani rĩtwa rĩake kana nĩ wi hutia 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 wega hutia nĩ ũrĩ gũtuma na ti kũrora mwendwa wini maĩthi nĩ gũthukathukwo nĩ wendo hutia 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 wega ĩta hutia nĩ ũrĩ gũtuma na ti kũrora mwendwa wini maĩthi nĩ gũthukathukwo nĩ wendo. Ngai ruo wendo wendo rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu kũhoya cumbĩ na cukari tibando mũndũ agakuone nĩkĩo kũigua ngoro ĩgĩtuma hutia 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 wega hutia igũrũ gũtuma baby na ti kũrora mwendwa-inĩ maithia nĩ gũthukanĩrwo nĩ wendo hutia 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 wega na hutia igũrũ gũtuma na ti kũrora mwendwa-inĩ maithia nĩ gũthukanĩrwo nĩ wendo. Ngai niĩ nĩ kũgũrũka ruo ĩkorwo Mathare nĩ kũrĩ ndawa cia wendo nĩ niĩ kana ite ingĩtũra njagĩte raini tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtũmagĩra message ndaga mũtwe ngoiga mbuka twaroni ni nĩ wendo waku ũgũkĩtie ngana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kici nyumane harĩa ndigĩtie ni nĩ wendo waku ũgũkĩtie ngana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kici nyumane harĩa ndigĩtie wendo. Hĩnda na hĩtania na aratani tondũ waku kahĩtanirie na cũcũ igũrũ rĩaku tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtũmagĩra message itaga mũtwe ngoiga mbuga twaroni ni nĩ wendo waku ũgũrũkĩtie ngana mũndũ mũroge sweet ndũgĩũke mwendwa ũhũre kici nyumane harĩa ndigĩtie ni nĩ wendo waku ũgũrũkĩtie ngana mũndũ mũroge sweet nĩ wendo waku ũgũrũkĩtie ngana mũndũ mũroge na no nzinzi ũrĩ mũciare wega no nzinzi ũrĩ mũciare wega ũkarerwo ĩna ũkĩna nyama wĩũi wega waku nĩ ũrĩ ngoro njega wega waku nĩ ũrĩ ngoro njega. Reke ndĩtetere no you never know about tomorrow. Na DJ ũrĩ mũciare wega na DJ ũrĩ mũciare wega ũkarerwo ĩna ũkĩna nyama ĩũi wega waku nĩ ũtukanagia wega wega waku nĩ ũtukanagia wega. Ngai ruo eka mũtĩ watigire wahana ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye ũrĩaga kinyire
kũgwata wega indiawani ũkĩndiganĩria ndari wathire kũirindia kĩndũ wakwa wathire kũikana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi na waithĩra ndũraga ngũmicaga ĩniĩ na itekei ndũraga ngũmicaga ĩniĩ na itekei ndũraga ngũmicaga siatahu unanimiss acha kuniambia hivyo niwe wari mũndũ wa mbere gũkũthi gũnjĩra nĩ ũnyendete ndia iguaga nditũhĩirwo nĩ ciugo icio na waithĩra gĩtũmi ndarĩho kĩrothi wathire kũirindia kĩndũ wakwa wathire kũikana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi niĩ na itekei ndũraga ngũmicaga Ngai hata wewe umesikia nini? Sokera. Asa, wari hatia. Ngai, Wari hatia. Na itekei ndũraga ngũmicaga. Ĩniĩ na itekei ndũraga ngũmicaga. Ithuĩ tũkũmicaga gũkũ mũno makĩria. No wathũkia. Nĩ ngwĩra atĩa? Tienda kũmica gũkũ guothe. Ari nĩ ngũmicaga mũno makĩria. Nĩ kũhumbĩra that statement. Yeah. Wĩ mũgĩ mũno. Mwerori wa Kameme TV gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra tingĩ ya Kwibarita Friday tuna 90k Msoh nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũkenia gaikwĩra ũtũme nyĩmbo iria ũrakenda agĩgũthakĩre na agakĩona ekuo mũno mũkĩria thĩinĩ wa mũtambo mwĩkuo mũno makĩria Simon 68 wĩ mwena wa Monrovia you're watching Wesley K Langat ũgakiuga nĩ gũkorwo ũkĩenda kũheranĩria nao nĩ gũkũhe namba iria ũngĩkorwo ũgĩkĩaranĩria na 90k na Commander nigakiona comment yaku Wesley asante sana ni gathini wa wikara thini wa mutambo kama waki mariona ndakena ukaiga we kumugithi iko top sana asanti hithika muno makiria wakwa ni wora ikam through ya Salim John na kwithina mbere na gwituma nyimbo icio Davies ukaiga we kuo Shivi ndani I feel you karibu sana kama captain asante sana gakuona on nawe Michael Johnson King Kong ukaiga we kumuno makiria David K Mogojo ukageta Joseph White tukuja tufanye kitu tajiri wa mbegu wiko muno makiria na gakiona mwiko thini wa mutambo ni Kameme TV na riria wi haure ndukigayane na mundu uria ungi nigetha ukorwo tukigayana ndeto ino njega muno makiria ona mucembe wa kuria global live event agakiuga atiriri ageithirio 90k Msoh muno makiria na ndiragethi nambe na gukumenyitha o tukunegeria rwimbo tu dina besha ni nyingi muno makiria besha ni ciringi 150 iria ndirakunegeria kahinda gatakiri kuraihu besha cire ingikora ta ciciaku uthia thini wa thimu yaku haria ha M-Pesa ugekira pay bill na niyo 5703131 eta pay bill number nayo account name ugekira pata na ciringi ugekira 100 5703131 account name ni pata na ciringi ugekira 100 na nino nsizi wangethenga gutuga na ciringi 150 na enda hota ukorwo niwe gutuga kahinda gatakiri kuraihu kugwo kihanyuke wike ugo muno makiria ngodo kana mugunda ni wafata muno makiria na Farmhold Ventures ni marakumenyithia mena Masinga Miados phase 2 area 8 kilomita 2 kuma farafara ya Rami brotishi ni cia 50 by 100 na already na ciringi 100 na deposit ni ya ukariha ciringi 50 icio ingi ukariha gwa kahinda ka mieri 6 tu na ni raheo discount we urakigura cash kana uragura na kiama giaku na brotishi ikundu kwina mai kwina thitima ni kuirige wega muno makiria kugwo ndukaiwe wena thina brotishi ikundu kwega na ni uthianga kuona brotishi muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi na ni kuma thaa 2 cia rucini na riria wagithie ri ugakora kwina ni raheo ranji ndugwitinda otidirete ofisi cia mwena wa ciao ci mwena wa Ruiru town ofisi cia Farmhold Ventures kuria Doctors Plaza gorofa ni ya keri na ni kungethanira na fegi ya cooperative kana namba ciao cia thimu no waranirie nao kugerera 0704554433 ni 0704554433
kana 0703554433 0703554433 ne Farmhold Ventures Limited guiding you to own wega ukiananiria nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo na kanya ga gwikigithia na mwena wa Masinga Miados phase 2 kituthi na mbere ne kwarania the one and wamenyitira nimegoloka nasikia kugoloka anajike koreto hanate no tukuje ukora kujuliete how have you been koreto hanate kumaria twirigaine I have been koreto ndi mwega na no turacafa wira yes studio ni wire gani twandikire rwimbo no wimbo ina come through ai gaina ni ndauga oguo ina come through inaitwa ireretwo ni ngukira ringi Digaro gwitwo guo kana gwitwo ndirarenga mwaki. No ni murwimbo arafu andu maro ni muriki. Ni ogoto he gas. Dogoto inena. Boye. Oh, see was. But I promise our DJ will launch it. Yeah. When should we expect it? Probably next week. No guys. Kimya yokete. Next week, yes, we have to. We wika kana ni onyitinene mundu ngene collabo kana ni we wika. Tuambie. Poromwe sio wimbo moja. Ni nyimbo kadhaa. Unajua nimenyamaza sana kiasi nilikuwa na watayarishia mambo. In between kuna collab moja. Henemwe. Na muini tumefanya collab na mtu mwingine hapo. Ni otwira no? Squabi. Mwiretu kana wa muhiriga wa Ibrahimu. Lazima ikuwe mdemu. Lazima ikuwe mdemu? Yes, ni mdemu. Ni guess? Hapana. Si wacha tu ni guess. Guess. Joyce wa mama? Wewe na wewe. Mimi si hivyo sijasema ni. Joy wa mashadia. Unajua sigoje wimbo. Si tunataka kupata exclusive. Na kama anaitwa Koi na Koi amjui. Kai. Okay. Wakihora 90. Hora 90. No unyende mweri umwe. Tu. Ini. Tu umwe tu. Ntobe tuone. Leure nyigoria terere thini wa mweri ucio mwere niki gukorwo ne riu nigetha tukiandikanire ngirimiti ni contract mweri umwe wathirari ici ni ndoria ngubatara nawe turi new contract tutika botige tutikwamba kuri new niki ndireka ati ni advantages ya gukorwo na 90k kamso tariuri ona toni nyika ona mundu urakwenda we turariria horo waku urenda okay riu ndukunjira no njurie no ramorege na githugo what is in for me yes I don't know much about those things but we ukawikare nyumba tu ukatuikara ndekereaga pizza na komanda Kimaiyo aiga komanda ndathukumite ne muhuko ni riu ni no ne mukugurira pizza tukiremwo no ndigaye gutware ku tuine Gai. Wale mo 90k kamso. Mwenye wa Kameme TV. Kile kitu gani 90k kamso. Tupe wimbo. Gai, lete wimbo. Idoaga maisha manake na iteka iguaga Darora kamaina witoria nyuire bagia Kenywa bagia kimenyaga No ere diogo Imugurukie No ere diogo Imunyarire Niki gitumaga na kenywe munyarire Neo bebe na wana Neo bebe na wana Ona nonsense nonsense Ekana itani eda heta dikeanaga Digathokia higo ciakwa kiugo kanugu Digathokia mutwe wakwa makiugo bagi Kava matunda Maria maguthio Kava kimama
Ni kavakio Maisa maya matondede guona kamanema Kare na kage kanore Nikio nake Nikio doiga ni kavakio Nikio doiga ni kavakio Sorry, I withdraw the statement. Asa. Sasa unaona tumeharibu. Iwe ndone moru utumaga mudere otange mwena. Otange motu adari, ondere ngoro-ini. Atiari maitia makwa kuga nenda kwendete. Kwenda na gwitũ nawe kwari vaindĩti Indoraga mbica yaku ĩrĩa we waire namenya nĩ wandigire gĩta maithori kũhe ndũrĩ ciakwa 4 3 7 andĩka marũa mwendo Mũrang'a nĩmegũkinya Wahĩmbagĩria mũnyendi ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kicingo igua nĩrĩo ndondigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagine ũrĩa kũngĩana ndari korwo no tũtigane Ĩndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete amenya nĩ wandigire gũita maithori na kũhe ndũrĩ ciakwa 4 3 7 andĩka marũa mwendo Mũrang'a nĩmegũkinya na no wageithio nĩ Chris wa Dagma endagia tũmĩgũnda ũtamicaga kiciria ndakũheaga ũtamicaga ikeno twakenaga twĩna wandigandirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motivĩta na ningĩ rĩiniboca Ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ waikire Ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũi na hatirina Ndiretĩkia atĩ ũndũ ũcio Ngai ruo Vivian Indatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo nduma korono yũrio mayuge ciana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandiga wendo waku ndari-inĩ wathũkĩtie kũrĩa kwega Raga mbica yaku ĩrĩa we wahete amenya nĩ wandigire gaita maithori ngakũhe ndũrĩ ciakwa 4 3 7 andĩka marũa mwendo Mũrang'a nĩmegũkinya Kerwa Ojen Ini ũrĩ waheo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totarĩ ũndũ nĩ ũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ kana ũgũra ũkona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno Nĩtũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndĩkoragwo njũkĩte cukuru ona ningĩ ũrio Ugaga cukuru kana kĩrabu Tarĩu we ũngiuga Ati njikata tũngĩcemania studio sawa tiga studio no gahe handũ hangĩ nĩ handũ hangĩ tũngĩcemania hatirĩ ũgĩbara ũguo ithe hatirĩ no gahari hatirĩ Mureri wa Kameme TV tũthiĩtĩra mbere na kwaranĩria na 90K Msoh no ũrathiĩ na mbere na gũtukania gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na nyĩmbo ciake njega mũno makĩria agĩtũthakĩra na nĩ thĩinĩ wa Kwibarita Friday ũmũthĩ arĩ wa gatano tũinĩkagĩria wiki in style gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na tũgĩkĩinĩkĩrĩria wiki na tũkĩhingũra mweri mwerũ rĩ tikĩrĩ na mbia cia gũkũhingũrĩra mweri mwerũ mbia ici no cikorwo iciaku nĩ gũkũnyitĩra ngũnyitĩire gũkũnengeria kahinda gatarĩ kũraihu
nindi wako ya thimu yaku wathi harĩa thĩinĩ wa thimu yaku nigetha cikorwo ciaku rĩ ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa paybill na paybill nĩ hũthũ mũno makĩria tondũ nĩ ya 5703131 ĩyo nĩyo paybill account name nayo nĩ pata na ciringi nĩ 100 5703131 account name nĩ pata na ciringi nĩ 100 na ugakorwo wĩna kanya ngũnengereria mbeca ici ciringi 150 kahinda gatakĩrĩ kũraihu koguo kĩhanyũke wiki ũguo nigetha tũkorwo twĩnawe na gakiona mwenda 90k kamso mũno makĩria mũkaiga mwĩ thĩinĩ wa mĩtambo Janet Ginya Njerũ mwĩkũga mũno makĩria Benson Maina wa engineer Nyawi wa Kagasha Festus Njerũ akĩga 90k uko sawa kama wa captain gakiona ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ mũno makĩria irio tumĩte gũkũ gũthi wa Nyĩrĩ wimona wa Androvi AK wa wĩkũ mũno makĩria hao majamaa wako sawa na show iko top sana from Naivasha Kimaiyo ukaiga mwĩkũ mũno makĩria utũro mũrito wake rutarahi-inĩ ukorwo agĩtũhingira naruo 90k gakiona nĩ ukoretwo ne unyitite commander Kimaiyo woko na nĩ wega ona tukimenye jamba ĩno ĩrakuinira background vocals itagwate Kadeno wa Jose nĩ rito rĩake na mukoretwo hi mukirutania andũ wĩra atĩa na andũ acio makoretwo ukimanyita guoko ukamokeria mwathi na mbere na thabarĩ yes kwĩragwo atĩrĩrĩ ona ta wagira handũ ona handũ hau hena tũmaũndũ wakora kĩndũ ta gĩkĩ tũngĩgĩta kĩhĩnga rĩu gĩa kũhĩnga rĩ mũndũ ũcio wĩ thutha waku rĩ ndũkareke ahĩngwo ona kaba ũmwĩte ũmwĩre na hau ũkagera ũguo nake ta rĩu rĩrĩa njĩrĩga rĩ nĩ ndarĩ na andũ angĩ ndareraga nĩguo rĩu mekaga atĩrĩrĩ ũkarera mũndũ ekwo kĩrĩa agimara a subscribe rĩ agathiĩ nake agateithia mũndũ ũngĩ rĩu rita rĩrĩ tũnyitĩte commander Kimaiyo rĩu Kadeno nĩ ainaga nĩ ainaga wega mũno rĩu ndĩrenda tũthiĩ namna hii ũguo nĩguo niĩ ndĩrenda nĩgetha ona ngĩthiĩ retire rĩ tondũ nona no ndĩragĩkũra nĩguo nĩma ngatiga andũ nao atĩ nĩguo nĩma ona ũruaga kũrĩ thari ũrĩ andũ akũrũ matigaga nĩ akũrũ okay nĩ sawa basi weekend ũrathaka kũ weekend ĩno ngũkorwo ũmũthĩ ngũkorwo ngĩina harĩa Outvest bypass ya Kamaki Outvest tũgũkorwo na dash nene mũno on Sunday nitaenda Mombasa hivi okay hivyo Saturday that is sorry Saturday yes kesho na joke so you can see how the means you're flying you're not saying yes I'm floating on air yes gakorwo Mombasa na noru yo ni biashara then muthenya wa Sunday gakorwo harĩa the bench harĩa bypass rĩu ya mwena ũyũ ũngĩ wa memory na ndina ndumo nene mũno na nĩ ngũgwĩtĩra igakorwo tariki 4 December iretwo 1000 people 1000 shillings wonderful ndĩrenda ngakorwo na andũ 1000 marehenge rĩu nĩ ndĩrendia tiketi ũguo mũndũ ũngĩnjĩtĩkĩria heane namba na ihenya 0790 470 687 0790 470 687 mũndũ etie tiketi harĩa hothe arĩ nĩ ngatho mũno nĩ gũka ngai akũrathime ndumo yaku ihũre tiketi yakwa iko wonderful iko kwa nduthi nimekuja nayo tupatia thank you for 90k bro wa Kameme TV show ni 90k kamso na kigena ndumo nene iroka ya 1000 people ukariha tiketi ya girimwe muhurire namba cia thimu na weekend ni agikwira kuria uri kugu ungenda kunyitanira nake ri no umurumire kuna ona mitambo yake ya Facebook na kuria nene cio kinyaniria nigetha ukorwo ugikimenya uhoro muno makiria na Jerry wa Uji ni akugeithia ucio ingiathita mugeithĩtie Jerry wa Uji na Alex wa Jamii
no ageithika na Jesse wa Jesse muno makiria no ageithika kabisa nimeona alright Murori wa Kameme TV na tukiri na DJ G ore tuharirie mutukanio mwega muno makiria niwe ngwenda ndikinegerie mwaro nake atutirithie atuonie uria angigika guku thinie wa Kameme TV tafarati ni yako Kwibarita reke tunegererie DJ G mwaro JG Kameme